Irima-inĩ rĩa nduthi cia Kiamumbi mwena wa Kahawa West. Benson Mwangi nĩaragucĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩno ya wathe ti kwĩremwo. Ũyũ nĩ ũmwe wa twarithia nduthi haha. Nĩarĩ wathe no kũringana na mũrutĩre wake wa wĩra ndũngĩmenya arĩ na wathe oro wothe. No ĩtĩkiama Benson akoragwo na wathe wa kwaga kwaria. Mũkuĩre wake rĩ ũkoragwo wĩ sawa tondũ ona ũngĩmũrora ndũngiuga kana nĩ arĩ wathe. No wikarire nake ũmenya kana nĩ arĩ wathe. Angĩgũkua we mwenyewe agũtwaraga harĩa hothe ũrenda. Na ndũngĩmuona ta mũndũ ena wathe. Ndaragia na ũkũmenya ũguo wona akĩandĩka na kuonania ũrĩa arenda kuga. Customer ici citũ tũciende. Nona kwanza rĩu stage ĩno tũrathondekerwo harĩ. Rĩu no nginya tũhote kũ-maintain customer citũ. Tondũ tũngĩemwo nĩ gũci-maintain, ũmenye haha noho tuonagĩra mũtu. Githĩ ndũrakĩona ta rĩu mena mũcemanio haha na harĩ na ũndũ arauga. Hadi wewe. Unafaa una understand sasa hili kuna hii ugonjwa wa COVID-19. Kila mtu anavaa mask. Ona atekwaria wĩra wake nĩ wĩkũranĩire. Haha irima-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa andũ tũkuana raini. Koguo tũrabuata raini nake noguo ekaga atĩ ũrĩa tũrabuata ithuĩ raini rĩ nake noguo buataga tũgakua hamwe. Ningĩ mũno mena wathe na angĩ matũraga na ikombe gũkũ mahoyaga. Rĩu ithuĩ ona nĩtũkenaga onake tondũ onake agĩetha mũtu ũrĩa tũretha rĩ ona ithuĩ no tũkenaga. Tondũ ndĩrategemea nĩ kũheo. Ndĩrategemea kũheo nake no ethũkũmage na nĩ kĩo. Ũrĩa ũĩ Benson Mwangi ena wathe na atarĩ na wathe na njĩra njega nĩ mũtumia wake Agnes Karĩmi na nĩwe ũgũtwarĩria ithenya-inĩ rĩa Benson. Tũkoragwo na ciana igĩrĩ, kamwe kena mĩaka 7, kau kangĩ kena mĩaka 2 na mĩeri 3. Wathe wake nĩ kwaga kwaria, no kũigua nĩ araigua, no kwaria nĩkuo ataaragia. Beni akoragwo mũndũ mwega, nĩ mũndũ ũrutaga wĩra na kĩo, nĩ mũndũ mũkeni, ti mũndũ wĩ haro. Arambĩrĩria na gũtũtarĩria kĩhumo kĩa wathe wa Benson. Mũthenya kwarĩ December, agĩtwo nĩ brother yake akĩrwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ ngũcerie kũrĩa ndutaga wĩra. Beni na brother yake magĩikũrũka nginya o Mombasa. Magĩthiĩ magĩcera. Kwarĩ macokete wĩ Sunday wainĩ kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ rĩ, tũkĩhũrĩrwo thimũ. Tũkĩrwo mũtino woneka Mũtitũ wa Ndei. Rĩu ngĩũria Beni atĩrĩrĩ, ona nĩwe wahũrĩire andũ othe, akĩmenyithia andũ othe ũrĩa gwekĩka tondũ brother yake nĩagũthĩtwo ũru. Ona ndeiguaga. Rĩu Beni nĩwe watigĩtwo na mwario wa kwĩra andũ othe nĩmona mũtino. Agĩtwarwo thieta tondũ kũgũrũ gwake kwarĩ na thĩna. Rĩu after gũtwarwo thieta rĩ, agĩikara thieta, athiĩ thieta rĩ, agĩthĩnjwo, agĩthondekwo kũgũrũ, arabu agĩcokio wodi rĩngĩ. After 2 days akĩanjia gũkĩra kwĩigua, rĩu anjia kwĩigua kuona andũ nĩ arona. We ũramwĩta Benson, nowe ndarakũmenya we nũ, ona niĩ ndamenyaga nĩ ũ. Orio ũyũ nũ, we ndoĩ, ona we mwenyewe ndamenyaga kũrĩa arĩ. Atũraga oragia andũ, kaĩ mokire kũnde gũkũ. Rĩu ĩndĩ yokĩra rĩ, that time nĩaragia kidogo. Nĩaragia kidogo. Ũrĩa arathiĩ matukũ mathiĩte rĩ, sauti ĩgĩthiĩ ĩthirĩte. Agĩtigara kani, mbere ĩyo arĩ sawa. Ndarĩ na wathe o wothe. Arĩ mũndũ mũgima ũguo. Tondũ arĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũkeni mũno. Nĩ ona ndamwendire tondũ arĩ mwaria. Yaani ona ũngĩakorirwo ũrakarĩte, ndĩakakwĩre kĩũndũ ũguo kene. Mũtino ũcio warĩ mũru tondũ andũ aingĩ nĩ makuire. Ciarĩ mbathi 2 na survivors tũiguaga nĩ 26. Arĩa ndaiguire niĩ mwenyewe tondũ ĩndĩ yo kwarĩ December nĩ rĩrĩa TV ciacenjagio kuma analog to digital. Koguo andũ aingĩ matiarĩ na decoder mone ũhoro ũcio. Rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ihinda iritũma rĩa mũtũrĩre wao. Nino rĩu ndarĩ kairĩtu kanini ndarigagwo rĩu nĩ kũinũka gwitũ kana nĩ gũikara na mũndũ ũyũ. No ngĩkira ũngĩũria atĩrĩrĩ, ona ndacoka gwitũ rĩ, ndireteithia nake handĩ na mwana. Ũyũ nake nĩwona thĩna, batikoragwo na mũtumia wa mũciari kwao, no baba wao. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndĩramũtiga thiĩ kũ. Ngĩona atĩrĩrĩ, ngĩtua ni ũrĩa ndamũhikĩire mũgima, ona thaa ici reke nyone
ũguo aikara rĩ reke nduĩke wa gwĩtĩkĩra bado nĩ mũgima to ti kwenda kwa mũndũ mbeca gũthira rĩu rĩrĩa tondũ kahinda kau gothe rĩ mũtũrĩre warĩ mũritũ tondũ aikarire nyũmba for 8 months nĩguo arikave wega kũgũrũ gũthiĩ wega magũrũ mahone ironda na ndangĩahotire gũikarĩra nduthi tondũ na gũkũ kwarĩ na ironda nyingĩ ũguo mũtũrĩre warĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo nduthi yagũrĩte rĩ yokire after 2 months ĩkĩiywo yaiywo rĩ mũraikara buroti kwene yarĩ nyũmba nene gũkĩra ĩno rĩu maũndũ ma rent makĩritũha gwetha nduthi ĩngĩ yarĩ ũndũ mũritũ tondũ ũrathiĩ wĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndaragia no nĩ atwarithagia nduthi rĩu mũndũ ũngĩoya ũndũ ũcio wakorwo mũndũ ũyũ ndararia that means ona kũigua ndaraigua kũringana na mũndũ ũrĩa oĩ mũndũ ũtararia ndaiguaga ona kũhanora ũguo Benson ona mwĩrĩ ũtacokereirie wega agĩcokerera wĩra wa gũkua na nduthi irima-inĩ rĩrĩa aumire akĩaragia na agĩcoka atekwaria rĩu nĩonire nduthi tũgĩconga tũgĩtwarithia mũtũrĩre na nduthi ene tũkĩona maica rĩu rĩ at least rĩu nona nĩacoka wĩra maũndũ nĩ maragĩra akĩbanga akĩaria na brother yake akĩmuonia andũ angĩ a karuni akĩongerera mbeca iria arĩ nacio akĩgũra nduthi ĩngĩ rĩu tũkĩanjia mũtũrĩre hau arutaga wĩra na kĩo kĩingĩma na ndacokagio na thutha nĩ wathe wake wa kwaga kwaria niĩ ndionaga wathe wake tondũ ndirĩ ndaga kĩndũ mwana nĩ arerete agakũra niĩ ndirĩ ndaga atĩ kana thiĩ hone na hau anjikare harĩa bara ndirĩ gĩa kũrĩa tũtirĩ twaingĩrwo nyũmba mũtũrĩre ũkoretwo wĩ sawa ona akorwo tũtirĩ twacoka ikinya rĩu twarĩ tene no mũtũrĩre nĩ mwega ndingiuga nĩ mũru nĩ mũndũ wĩkĩo ũrutaga wĩra wake wega ndangĩkũherithia ona ndarĩ angũtha atĩ tuge atĩ tondũ rĩu ndĩ mũgima nake nĩ arona nĩmbita nĩramũnyarara tondũ ena wathe aca tuikaraga gũkũ na thayũ ndukone mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na bara atarĩ na wathe wĩcirie ndarĩ na wathe o mũndũ akoragwo na wathe to ũyũ ena wathe wa kwaria ena ũngĩ ena wathe wa gũtiga mũtu ena wathe ũngĩ wathe mũndũ wothe wendaga ũkoya mũndũ wothe mũgima ndukone wathe ona kĩrĩa ararehe ũrĩa areka tigana na macio mangĩ mũtumia wake arauga mũthuriwe angĩona ũteithio no arigitwo kũringana na mataro ma ataaramu arĩa maugire mũgambo wake ndũrĩte mũno ona kũratuĩka nĩarĩga kwaria ũtukũ ũmwe haiya rĩmwe ngamũmakia nĩũiguaga aruta gĩthauti kana ũkaigua aratheka ũtukũ rĩngĩ ũkaigua aruta gĩthauti oro rĩmwe ta rĩu mũthenya ndamwĩrĩte we Ben nĩ thaa thita ũkomete hĩndĩ ĩyo kwarĩ thaa ĩmwe yakinyaga akĩũria atĩ niĩ nyonaga mũthenya ũmwe ũgakĩa ũguo rũcinĩ rũmwarĩtie nĩ njũĩ no aria agathondekwo tondũ arĩa twakinyire mũico rĩ twathiĩ Kenyatta hĩndĩ ĩyo twathiaga check ups assessment marĩ maũndũ maingĩ nĩ ndagĩtarĩ wathiĩ agĩtwĩra tondũ ũyũ ndararia rĩ reke tũmũthime akĩthimwo yetagwo stroboscopy akĩthiĩ agĩthimwo na gũkũ akĩrwo vocal cords ciake ciĩ sawa rĩu ona ndagĩtarĩ nĩ arigirwo nĩkĩ atarahota kwaria tũgĩtũmwo Aga Khan kwĩ speech therapy kwa speech therapy tũkĩrwo tũthiĩ kuru twerwo mbeca iria irendekana rĩ tũkĩremwo tũgĩthiĩ mũciĩ tũkĩra andũ makiuga matirĩ mbeca rĩu hau nĩho harĩ mũico wa mbere nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũguo tũtiũĩ ona kana no arie kana ndangĩaria rĩu tũtiamenyire nĩkĩ no nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ arĩaria tondũ thauti yake ĩkoragwo hĩho ĩkoragwo na gũkũ ta whisper thĩinĩ ta kanyamũ kanyitĩte twetaguo ciana 8,000 ciothe book appointment na ndagĩtarĩ tũkĩremwo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩwona ndũrĩ mbeca arabu ũrĩa ũngĩ amũteithirie brother yake rĩ nake nĩonete mũtino nake nĩwona no gwĩthondeka yetwaraga thibitarĩ na ithuĩ haha rĩu mũndũ ang'ang'anaga na mũrigo wago wake ũyũ akang'ang'ana na wake ũyũ ũngĩ akang'ang'ana na wake twaikarire oro ũguo tondũ rĩu nona arĩa wathiĩ rĩ ũretio mbeca ũtarĩ ũkarigwo rĩu nĩ atĩa ũgacoka rĩngĩ na mũciĩ mũgaikara mũkomanĩra ona thaa ingĩ ta rĩu nĩũigaga kũgũrũ nĩ kũratura ũkona kũgũrũ kũinainire rĩngĩ mũtwe ũkamũtura agakomakoma agokĩra agathiĩ tondũ tũtirĩ na ũhoti ũcio atĩ tuge rĩrĩa gũtwarwo rĩngĩ clinic arorwo mũtwe kana arorwo nĩkũ kwĩna thĩna rĩu tũtiũĩ
kũrĩa gũkoragwo stress ndangĩthiĩ kũrĩania na andũ tarĩu niĩ mwenyewe no niĩ njũĩ kĩrĩa arĩaga ndingĩthiĩ atĩ tarĩu etwo nĩ mũrata mathiĩ hoteri ndangĩrĩa no anyuire maĩ kana tũcai njoci ciake ikoragwo nyũmũ ndangĩhota gũtanuka kanyamũ kanini atanukaga kĩndũ kĩnene arabu mũtwe gũtura guoko bado gũkoragwo na thĩna gũkoragwo gwĩ kũhehu kũmwe ona agaikara ya indo gũikaraga ũguo gũtingĩkũnjana koguo gũkũ nĩ ta nerves ciakuire. Ona kũhana ũguo arĩ na maũndũ arauga no nginya amakinyanĩrie mũtũrĩre-inĩ wake ona arĩ na wathe wa kwaga kwaria. Mũthũkũmĩre wake nĩ wacokire thĩ tondũ tene nĩ athũkũmaga wega rĩu thaa ici akoragwo na challenges nyingĩ tondũ arĩ stage nĩ agũka mũndũ amwĩre ndĩenda gũthiĩ kũndũ fulani ũrarĩha mbeca cigana rĩngĩ nĩ igana akamwĩra ũũ akona mũndũ ũyũ nĩkĩ akamwĩra ndĩrathiĩ kũndũ fulani nĩ mbeca cigana akamũthondekera ũũ rĩu nona mũndũ ũcio no ũyũ nake karĩ gani nĩ mwĩtĩo kana nĩ ndũ ndoĩ kandaragia agathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ koguo mũthũkũmĩre wake nĩ wanyihire ũgĩcoka thĩ cioneki twĩnacio nyingĩ tarĩu ona before agĩe accident rĩ nĩ abangĩte maũndũ ma kũgũra buroti ona thaa ici nĩ ebangaga no thaa ici rĩu no ebangire at least expand kabiacara gake gaka ga gũtwarithia nduthi peke yake either agũre nduthi ĩngĩ kana agũre irima akomborithie mũndũ at least no mea ndũngiuga atĩ ũrathiĩ kũgũra buroti na wĩna ciringi 10 no nginya wongerere pole pole tarĩu aratwarithia nduthi ebange ningĩ agũre nduthi ĩngĩ kana agũre irima akomborithie irima rĩu nona kiwango no kĩrathiĩ kĩongererekete ũrĩa ũrathiĩ wongereire biacara rĩ gwĩciria mũthenya ũcio nĩ tũkahota gũkorwo at least twĩna kĩoneki kĩnene maybe mũndũ aige biacara gũre mũgũnda ume kwene wake gwaku ona no tuĩke landlord. Nĩma atĩ wathe ti kwĩrwo tondũ ona gwĩciria andũ arĩa wona ata mena mawathe acio mena mawathe nĩo makoragwo na kĩo gũkĩra mũndũ ũrĩa ũkoragwo atarĩ handũ tondũ mũndũ ũrĩa wĩ sawa arona mũndũ ũyũ wĩna wathe rĩ tondũ wĩna kaũndũ fulani rĩ ndũngĩhota gwĩka ũndũ fulani nake akariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena thakame ena indo ciothe iria we wĩnacio no kaũndũ kamwe kengũrani nawe gwĩciria makoragwo andũ atongu mũno na akiri. Wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.